koragwo ne mwingi wa gicigo ki mwena ucio wa kiharo magikuirwo ngate ni arogi magikuirwo ni arogi haria tuthiete ri turorete uria gukoragwo kure mwena wa Mombatha uria gukoragwo kure mwena wa Githii na kwiragwo atiriri kwina watho na watho ugaga tariu ni ngihitiria mundu atiri undu ungi nginya ukiri kinya ria ki watho utiri mundu wirutha rwa kuruta uria ungi muoyo atekurumirira watho thirikari no wina koragwo na rutharu ucio ni undu wa mbere number 2 aikaria kura Murang'a ri mari na Murang'a county goto factory ura gitugi mathioya ni manyitanire na makambuni ma kuma the Sianaja ukoro makiagiririria urimi wao wa kahwa wow akisi kauri kaundu kega na aikaria theka agika agatagua wahundura na kahuhia ona ni megukoro makinyitana na kambuni icio nigetha makoro makiari horo wigie kahwa number 3 right Deputy President Rigathi wa Gachagua ne ugite ni megukorwo makiroro horo wegie wendia na mwenderia wa kahwa ni kurari na miario gatagati ka mubunge wa githunguri ni wa mucomba makigeria kwari uria mangiagirithia thogo thogora wa kahwa na thoko ya kahwa u maundu ni mekugera nigetha tukinyire bururi wa Ethiopia ndironire mwarimu muremi na bemwe mwarimu mucio ari kou na nikenda murega ndi twagia na kiasi ta ngimu akinduta ngimuruta wira agenda nigetha riu we akinuke ni ngitonye na ngimwira rimwe riria turagecia reforms cia kahwa ri tondu ni akoretwo cimaritie na arimi aingi agakorwo athiete mabururi matiganite tondu inoro ni rimuhete kanyaga gutuika ati ni ahotete gutuikania na mwarimu ni endete muno na ni passionate muno horo wa urimi na ni murimi wa kahwa na baba wao ri ari murimi wa kahwa ngwiciria ngima yumaga mutuini na riu nikio turaugaga uhoro wegi maine na andu tacio makahe opportunity mundu urata ukwo ni maundu athie ikara methaini gwatua guciirwo kuria ri umenye ta riu we ungituika ati ni wori uhoro wa nyana keri na atuike mundu ngeu arutwo na kuu ri we ni urituika ni uraiguika uritu wa mwanake wi na guongoro-ini yaku na ni ukuhota kuutariria na nikio ndiraga mwarimu ona riria deputy president ratuika nake kamucemanio utukatuikaga ati ma ni agia opportunity githomo giki no ta uku no menyo wothe akoragwo naguo ri ugaitirirwo methaini ni horo wa mano ta ndiretire turigite kwaria haha kirani atiriri atachiri ni maheo aya ngiri maheo na thutha ucio president ngiona amura njogu wa njoroge gukirwa na mbegi thenema gu Kenya mugei wa njoroge na aria ngi no hari o handu hatigarite horo wigie wini wito horo wigie thaki wito wa mithako ya ngerekano horo wigie mifira na maundu mangi ta macio na hatukwamba gukinya hau reke tuthome kiugo tondu